Nĩ ũrĩa mũgwetire goofing home away, ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩaria mĩario ya kũmũconorithia arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona akĩaria arĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. Ngathĩti ĩroiga thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania gũkorwo ĩtarĩ na mũrũgamo mũrũngĩrĩru maũndũ-inĩ megiĩ diplomasia, na nĩ kĩmwe gĩa maũndũ marĩa matũmire Mheshimiwa Raila Odinga hihi onekane kana atorio gĩturwa-inĩ gĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa Kanja ya Ũrũmwe wa Afrika, igũrũ rĩgiĩ mĩrũgamo ya mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Ta rĩu Ruto nĩ araririe arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, na arahũthia mũno ũhoti wa mabũrũri marĩa tũrigainie ta Uganda na Tanzania. Aroigire mabũrũri macio me gĩkĩro gĩa thĩ gũkĩringithanio na bũrũri witũ wa Kenya, atĩ Kenya ĩrathakĩra rigi-inĩ ĩ igũrũ mũno, na nĩ mĩario ĩtanathiĩ wega na andũ arĩa tũrigainie. Ona thirikari nĩ ĩronekire ta yambĩrĩirie kũhoria mwaki mũthenya wa ira, no maũndũ matiagĩrĩte. Karatathi gaka mbere harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto haha na mĩario araririe kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Aroigire ũtiganu witũ ithuĩ-rĩ na andũ arĩa tũrigainie nĩ ta kuonania Kenya ithuĩ twĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gatagatĩ harĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri, no aruna aitũ Tanzania na Uganda acio nĩ mabũrũri me thĩ mũno. In fact, makoretwo makĩrehe indo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja gũtarĩ igoti, no ithuĩ Kenya nĩ tũrĩhagĩra igoti. Nĩ arega kwaria mĩario ĩngĩ oro kũu China, akĩaria kũrĩa university-inĩ ĩtagwo Peking University, na aroiga honge cia kĩmabũrũri cia ũkombithania wa mbeca IMF na World Bank iria itũrandũraga mabirioni ma mbeca, ciagĩrĩire gũkorwo igĩteanĩrio na ithondekwo werũ, atĩ tondũ ciathondekirwo makĩria ma mĩaka 80 mĩthiru, na hĩndĩ ĩyo ona mabũrũri maingĩ ona matiagĩte na wĩyathi. Aroiga nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mwerekero ũngĩ, no hĩndĩ ĩyo nake minista wake arĩ kũrĩa Amerika kwaranĩria ona honge icio. Ruto araruta mahĩtia. Ruto nĩ erĩga kwaria mwaka wa 2023, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ warĩ ũgwati-inĩ wa kwaga mbeca cia Amerika, dola iria tũgũraga nacio indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Aroiga kana nĩ aririe akiuga Kenya no ĩhote kũgũraga indo na ĩkarĩha na ciringi itũ ya Kenya, acio angĩ makamenya kũrĩa megũthiĩ gwetha ndora, ithuĩ to nginya tũkorwo tũkĩhũthĩra ndora. Amerika yarakarĩra hau, nginya ũmũthĩ thiritũ yao ndĩrĩ yacoka ũrĩa yatariĩ. Nĩ ũgũkora rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Na kũrerĩkana to hau tu, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara na ĩgĩcaca mũno kũrĩa irathĩro rĩa bũrũri wa DRC, Ruto nĩ ahũrire thimũ akĩaria na president wa Faranja wĩtagwo Emmanuel Macron, akĩmwĩra oke aingĩrĩre na kũhorohia mbara ya DRC. Na hĩndĩ ĩyo norĩo Raila ethaga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Kanjũ ya Ũrũmwe wa Afrika, gĩturwa kĩrĩa Raila angĩaheirwo angĩakorirwo na itemi rĩa gwetha kĩhonia kĩa mbara ĩyo, na nĩkĩo mabũrũri maingĩ makorirwo makĩrakara. Ikinya rĩu nĩ rĩacũngĩrĩire thirikari ya President Felix Tshisekedi wa DRC kũhamũrithia borothi wa Kenya kuma bũrũri ũcio, na ona gĩikaro gĩetĩtio gĩa gwetha thayũ kũu bũrũri wa DRC kĩagomithanĩtio gũkũ Nairobi, DRC makiuga matigũka. Kũrerĩkana ona Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na kũnyita itemi kana kũnyita mbaru ikundi imwe iria irarũa kũu bũrũri-inĩ wa DRC. Mbara ya Isiraeli na arũi a gĩkundi kĩa Hamas kũrĩa Palestine yambĩrĩria, Ruto akĩaria akiuga Kenya nĩ ĩranyita mbaru bũrũri wa Isiraeli. Mabũrũri ma gĩithĩramu makĩrakario mũno nĩ ikinya rĩrĩ rĩa Kenya na makĩrĩkũmithia. Oho nĩ erĩga gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa oho nĩ erĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ gĩcigĩrĩra kĩrĩ kũrĩa Morocco, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio mũtongoria wakuo nĩ okĩte, na nĩ ũndũ warakaririe thirikari ya bũrũri wa Morocco, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gĩatũmire mabũrũri ma ithũĩro rĩa Afrika ngwatanĩro-inĩ yao ĩtagwo ECOWAS na marĩa ma mũhuro wa Afrika ngwatanĩro ĩtagwo SADC mathiĩ gũikia kura maheire mũhũranĩri wa kũrĩa Djibouti Raila, matiamũheire ona kĩ na agĩkinya gũtorio. Iria ciĩ karatathi-inĩ ga gatano nĩ cia gĩthomo. Kũrĩ na mendekithia ma kũgarũrĩra ũrĩa gĩthomo gĩkorwo gĩkĩheo mbeca, na ndiũĩ kana nĩ niĩ ndĩraiguire ũũru. Ira ndĩraiguire minister wa gĩthomo akĩaria ũhoro wa CBC, ndaramĩta CBC rĩngĩ, aramĩta CBE. Ĩĩ, nĩ maraugire nĩ yacenjia rĩtwa. Ah, ũcio CBE. Tũrambĩte Ceceni hakuhĩ nawe.